Mwamukeri magongo na mandwairo Gayuri mbe Taitagiro le mundu acokagia mundu to nyumba. Riu uyu uramwira uyu we haha. Riu makire haha mari riu gakimwira atiriri. Ithue bare itu acera ithu tutihuhaga andu ithue. Akonda gucoka tu wethe mundu ungi. Akonda gucoka hwaini ri akonda gucoka ri. Ecokie. Mwire weekend ino ri. Ai no korwo wicirĩtio undu ungi. Yes. Ni tondu riu hatakiri undu ungi by the way. Niguo. Tondu riu ri nguge riu no riu nona riu ri mutete. Ni ndona ukacikomera mwena umwe. Riu akira pasueria atiriri tenya muno ndiraruta na mweno na ni agwe test na kola ni njega na pasueria ni atinda githaka nayo no na mukora amikomeira aria mweno mwe na ke ani megona merute maragie ni makaragia magatora na nikiona kora mwanake aingira oka anyitwo ni depression ri ikamunyita ikamuguthoka riga gungania na ni mundu rathiite wega niki kurathire na mbere ukaigua ate ikia demu yatinde ikia demu yes riu na ndanatiga nginya noti matiratiga nginya handu mandikite makauga niki na barakirorwo na twi guko ithue na gutiro tutonete ithue kuhurwo nginya kuhurana gutiro tutonete ukahurwo na ndungi kindo kiamba kwaria ukamba ugakira ugacoka ukahurana ugakiraki gutiro tutonete ni guko kanjira riu saimo haha ri ni mundu ucio araguthira makofi mere na nie ndimuyu uguo mundu ucio aranjikire ciathire cia ikuru gakwira horera tareke nguria atiriri nigetha hawa heo itunda ni nyoka Adamu atariho Adamu ariku amathiite kumathira hawa ucoke unjuria thi mugundo ucio yuire matunda nduri kindu utari tiguo nduri kindu utari ndangiuga ati ari ati gwetha ngaki waiyurite nyamu gutire kindu gutari na mari o andu aya eri thiini wa mugunda ungiherera mundu niki na githi tigukorwo enagi koria kugire muno na tiwe nario uthie na hau uikirie hanini togire kandu nikiandikite atiriri nake Adamu agithie gwetha kiria etitio ni muka tondu etitio itunda ria ikokomanga riria ri kilomita ta 2 kuma haria maikaraga ritiandikite uguo ati na hindi io niguo nake mucukani ukiria ehananitie ta nyoka agiuka akehenia mutumia ritiandikite uguo no gititwiraga wega atiriri ariku ihinda riu ri no menye andu ni eri thiini wa thi hatirire kata taru hindi utigire nyina wa ngariri ukiria andu aini ko muri o eri we no umutige ndingimutiga ndagithie ku tondu ndigiyukire gukiariria u na riu anake amatinde ati megugumite na atumia aiko Adamu ni atigaga wake akamba guthie ri na ni eri tigutie kundu kungiathie kuri muikio ungiathie gukora ri na we kwanja uguthie na gukore ahikiega ona gukira mutumia waku ngiya kuri araruta wira soke tinde ukigie kari we aguye guthira ndiraikara muno ati bata gwithikira kunyita ruthia kuingira wira oikira nyita ruthia ati arakurumire akane arekiria akatea akarekiria atea aro mrei sisi tunawajua tunawajua acha nikwambie jambi hata kama ni wewe tu ni ndio yona kono we kwa jogerire matunda mere tigana mwarire rimwe Kogerire ruria muoyo na ria gikuo beberi ngekura yote bili mukidaga story hau ugo na mucukani na nyoka weta imagine taru ukorete nyina ngari mageria na kigurumuki me hau ugo magicokaniria kana gwiraga ona guku kindu kiuma guku ni kigurumuki no horo ria kia heri yoro mundu ni ndona tarima ateke gurumuki mundu weta kigurumuki aza kigurumoki nyamuge yake hana lizard yuneka by then yukarita aruthingo iguru ona nekenywa kinya saa ikarita gikombe kiboneke kunywa lakio ona kiaje tia saba zitwari yanira akia ndigeria gakanirike njira kuigire kajira ya handu mundu akwandika property ya akuguthire ngwire aguyoro kana kia ni mekwenda riri tugikia magiaragia na athuri ndigetha athuri na make mahe uhoro na makimenye ningĩ na ũrĩa mũtũrĩre ũragĩthie ni makimenya ai korwo musaimo aumite haha gakua muhiki agathie nake kuhinga ritho na kuhingũra onire ahũrĩtwo kisi agaitwo nĩ rũrĩmĩ nĩkĩ tũtonete thĩ ĩno
There is nothing new. Ko igari thotu. Eh. Ora mundu aturukaga hanini uguo. Yes. Akihogora uguo. Muhiki ucio ari nake. Ahuritwo kisi agaitwo ni rurimi. No gwekekaga ku. Rigu itwo ni rurimi. Yes. Ucoke unjire. Ndirarikana nake no ngwe etagwa homo wa maingi. Agithie thabari. Athie thabari rira kira mutumia ndathie thabari. Akinya na kuwa kiro coka maratathi maku ti mega. Akora mutumia etagwo nyina akamango yari. Ahura hurire ku murango. Kamaro mukinya runyarire. Coka kamwira wetiga. We ni njona nduri thabari uguthiaga. Nduri thabari uguthiaga. Nete tutonete. Gutire. Imagine mundu aikoya na nduri thabari uguthiaga. Na hindu no kubangire nginya tukuo. Uthi. Yes. Akora we ni njona ni kunduiria unduiragia. No riria ngoka na kimundu guku we. Ngeohotora gacukata gako guo ndikohotora uguo ndirakohotora. Nguohe na koguo maitho. Uguo ndirakuoha. Njoke njire kimundu kiume. Na kimundu gikima. Nimahĩtia mangĩ ũgetigire kĩmũkinya kĩnyarĩre Nenda tutonete na ndamuteire. Aca. Tari handu igana. No macokire makiarĩrĩria. Coka ngaiga atĩrĩ hau thutha. Ati hau niho matiganĩire. Ati niho matiganĩire. Aca. Nĩ tuguo na mũthĩ matũranagia nake. Ai, ucoke ũtinda hati ũkomeire macini. Ati nĩ ũrĩ thĩna ũrĩa wĩ naguo. Ati ũrĩa ũtindĩkĩtwo atĩ anga nĩ mũtumia waku. Ati arakwĩrire anga mwaka ũyũ akaciathire ciaikũrũkire arenda ngomũcokie thukuru. University. Guthi gwika masters. Mundu amwiraga okorwe na ithe na nyina ambia coke gwithe. Arikia gukura aria igana. Mundu athomithagio ni ithe na nyina. Aigana ari oke muhikanie. We ugacoka na guku gwetha aria marikiti. Mundu we cukuru kuona ni ndaiganite kuika. We athina uria ungikorwo wi mundu no ukorwo ati wendo waku wandikitwo Wanjiku. Yes. Ati nowe. Ati ekora yaku ati haria wendo-ini wendo haria ukoragwo ngoro-ini. Ati handikitwo Teresia Wanjiku. Yes. Kabugi. Ati uguo ni gwandikitwo ati no nginya ucio riu nowe. Koguo uria wothe akenda no nginya uhingi. Eni. Koguo nginya no wegaro uria uguona mundu wetagwo Suziet. Amala. Ithe ndukuona. Okamuoya okenete. Ana ngoro ngenu. Okamuikia. Umuthi thiaragia muno twina kitinjaga kiuga ati tuthome kiambiriria ithatũ kiria kirikano gitagwo NIV. Anyita. Tuone ati Adam na Hawa mari hamwe riria Hawa ahenirio ni nyoka. Ni kuma ria ndathomire ni kuma de primary ri. Nyowe nyoka yako ri Adam awari wiki. Kuma de primary ona riu gike wanjira kiretwo NIV ri. Eka ithu tuthome gige gikuitui. Tondu riu kiu nake Adam acokagia kauga atia. Meru ati hena mutu hena itunda ria mahenirio. Ni tondu gucokaga Adam Hawa no wamukinyeirie uhoro kurigana kiria tuthomaga. Yes. Kamwira aria kanyamu gaka baithe tondu haria haya ngai ona ngatwehenirie kurigana na mucukani uria okauga nyoka kurigana uria atwira. Anjira gututurite turi akigu. Kwota kuga Adam ndakiroge kore kukinyiria kinyagirio report. Ni uhoro waheago. Riu Alfred a mundu gwitwo kitire. Ucia ni tukumithoma. Itago ni international version. Kana kindu ta kiu. Geta igwete by the way editĩtwo oi. Kigarũranagio oi. Haya no. Ucio ni urimo pio. Imagine, sebali na mundu coka mucebwete. Ana ne muthenya wa kwanza ni gusevura ti ati ni kumuhurira thimu kana kuhurira. Susi wa pasweli. Susi pasweli. Siku ya kwanza. Siku ya kwanza. Wewe namna gani? Oh my God. We, ndĩronire mũndũ angĩũria atĩrĩrĩ ũrĩtie mũthenya ũngĩ. Na nĩ harangenirie mũno nĩgetha ũmenye andũ nĩ hatari. Arorĩtie ati gaidi ni nani? Ndiũ kana ndĩronete kanyamũ gacakiurĩtaga. Ati gaidi ni nani? Ndĩrakonete. Ndĩrakonete. Akauga gaidi. Nĩ mũhiki ũrĩa ũngiuma nyũmba. Ena ciringi 100. No anyita. No agĩcoka acoke na nyama kiro 2. Na nĩ mũrĩu. Mũrĩu. Era 10,000 mũhuko. 10,000 mpesa-inĩ. No kana upa. Baduise. Rado ta bahaga ndo tajo. Akari terere. No turutete ciake muhuko. Ati mundu imana ciringi 100. Nyumba baithe 100 bob. Yes. Peke yake. Na kuihaka. Ari undu ungi. Yes. Arikia kuihaka nikiri uyu baithe winake. Mena stress ijoru muno. Ndo la ke muria lenkewe. Mena stress tari jaga. Tayo ajibi. Uyo ni gaidi.
Ati gaidi ni nani? Yes, ocio ari terrorist ocio. Ati uma nyumba, wena igana ni undu wa 50 ya nduthi. Hari ugukinya waigwo ndonde 50 ri. Just in case yenge ago ukinyeo. Ugicoka mundu uri urathie kuona ni ari take care. Ni ari menyo uri inuka. Wacoka na Uber. Ugicoka wacoka uinuka na Uber. Wena 10,000. Wena 10,000 mpesa ini. Wena 10,000 mpesa. Wena ngoko heu. Wena ngoko heu. Take away. Na chips. Take away. Ucoka ujire. Na thimu yaku ina mai ata mama 1000. Ucio tiga idi. Karuiro uri kueuma. Ayo kiriko. Wiro kana benefit ici kari uriko. Originu gakirijo kaiga ni ukwenda kugura mukondoro. Ukingera juni mukondoro na murengeti. Uri urari naguo haha gatagatiri. No ahorokeire hau. Wanyitanire haha gatagatini. Ati utonyaga ukaingira hau thiini. Ukaingira karima. Tari karima. Ni. Mukondoro wagurite mukondoro kiega. Ni kire ndirenda yida riri ni mweri uyu muico wa mweri uyu. Nigucenjia mukondoro. Gucenjia mukondoro na njenjia nginya na murengeti na macuka. Yes. Yes. Wagiri kindu ngirita 30 uguo. Wa ngirita 30. Wa ngirita 30 ni urejigwo korwo na memory. Nohe. Ni uri okorwo na wa itago ni wa spring. Wa memory ri. Ndwende gwite uma ngiri igana rĩa yake. Eni uko na memory. Ati ni urakomete. No eci ucokaga uria ni wa ukomera ri. Ni ugia ni unyitaga memory yote ya kumenya ati we ni wokomaga hau koguo hingo ciothe uikaraga uria we ukomaga. Ni cokanaga. Ndagio. Ira ukoma bazarudi ukomekora. Ukorera kama ku explain ire. Kana wongira ni uri haria uria wokire uthondeketwo koguo ni uritu waku ekaririkana uritu waku koguo ukeyoya kurikana na uritu waku ni ukeyadi just na ni mukondoro. Yes mari akirwo nginya na piro wa piro ka mwana ka ibu unaona hivi hii sasa inakuanga na memory ati ukililalia kesho venye umeilalia inajiweka sasa hivi na inajiweka hivi. Yes ukaigua piro ukaigua mwanake ukamulia nani pesa ngapi? Hii hatutakuuzia bei kubwa. Hii bei ni 30,000. Piro. Jani ule na mukondoro na macuka. Kija gitanda kikiri hau. Oera kija gitanda. Hau. Ni. Na gia madufe. Na gia madufe na murako ni piro. Githate. Wathi haria kwikimatire ya Ruiru. Yes. O hau opposite. Gitanda ni pesa ngapi mkubwa? Kama akwira kitanda inalingana size. Nataka 4x6. 4x6 hiyo naweza kutengenezea na 9,000. Kama hapana. Kwani ni ya motegani? Ya mahogani. Hapana, sitaki mahogani. Uko na Brugam. Wow. Ni sawa, iko. Ni 3,000. Yes. Wacho kwa akia mufariti. Wacho kwa tonya riu hau kiria. Arike gutumira kitanda ri. Ndu witonjo hau supermarket. Yes. Woe mukondoro. Mukondoro na githi nduri hau. Wagethi wake mukondoro. Ndio kitanda ni kia ciringi 3,000 na mbeca iguru. Areke tukiuga ni kia ciringi 5,000. Gitiguo. Kana 6. Ugatonya hau kiria hau duka duka ukoya muringi ukoya mukondoro wawona ukoragwo wa blue. Yes ukoya ucio ni 6,000 gitiguo. Aya ukauma hau ugathie he miringiti ni ciringi 800. Ukauma hau ugathie he macuka ni 1,000 ugacoka ukoya piro cia kiria cia 50-50 no le koma ko agia wega mundu ke kwenda agorithio ri wa ciringi 1,000 ukarigota na niki wana nginya kwa gatoro era nyamu ici ta gukira ita nyamu ici icu ha guku ici ba guku maitho iri kwa gatoro na agorite ko gitanda kia 1,000 gitanda kia 1,000 thiro gatanda ka mukima ni ka mukima kahurera anda wega ajoka kaho ko fanici mukima mahitia maguo ri mahithia ma mukima ri tuma ona nduthondekaga itanda muno ri
ungithondekerwo gitanda kia mukima gicoke kiinuke na nyamu cieho cietagwo thuthi thuthi yes uroraga rungu guo ukona mutu ukarigwo tiri no raitire mutu rungu agitokete kuma ku muico ukaingira haruruke nakio yes waitonyo haruruke nakio ukomeiri uguo ugekora withi